Andu ni maikare kwao na gutiri mugeni ukunyitwo geni kaunti-ini ya Murang'a guko mukana wa andu kuma nja ya kaunti no kirutwo ni gavana Mwangi wa Iria. Nyuna Murang'a ndi andu maragira ki na andu ni drama welcome ndiramera karibu Murang'a mutigoke ni gutiri mugeni ndirenda guku tondu aikorwo guka ringi guke na corona ri urayoka gwika atia ati kamurigo kari ukuite ura mundu aceragira mundu akuite kondo agekira tumarigo ati wekire ukuite ati ni ga corona. Wairi oria waheana mukana uyu ari ngwataniro na commissioner wa county no Mohamed Bare auga murimu uyu ratabanio na njira ya icera na kumagara. Koguo ungenda kunyihia corona muno ri unyihie guthie nigetha mundu ucio murwaru hanari aikare hau arwarire tondu hau no ahote gwika atia uthondekerwo na kunyihia kumitheremia. Ni atariirie njira iria makurigiriria andu kuma nja ya kaunti ino. Ni gukiuga atiri niki kiu giatuma kiraderia ati no nginya thie Kisumu no nginya thie Kakamega no nginya thie Laikipia urathi gwika atia ithuĩ tukwanjĩrĩria stage ithuĩ cia bathi cia ngari gũkũ Murang'a tugathie na speaker loud speaker tukagwa nĩtũrenda mũtuwe tondu mũkiũkire gũkũ inyuothe kai mũrathie ku ukoya guthie goka na corona kana uthie ukagire corona andu aria no nginya mathie ni moke mwena uyu aria to nginya mathie ni moke mwena uyu na guthingata muno andu maikare kwao ni andu akwa muikare guku tungianjia na county turicoka twona ni thire muno tuthi sub county tuge tige kuma sub county yo tuikurukite tuthie wadi utige kuma wadi yo tuikurukite tuthie Gacagi tuikare haha tuikurukite tukinya riu ni mundu agikare gwake mucii hinde wa githuka muno. Commissioner akihinyiriria ati mundu wothe kunyitikana agikararania na watho uyu ni egwikora moko-ini ma watho. But it is necessary that people actually check on where they move. They limit the movement. That is why His Excellency closed schools and learning institutions in general. Makwaragia hindi ya kuruguria sanitizers iria arigitani kaunti-ini ya Murang'a methondekeire na iria itanyitwo kuheanwo ta uria gavana atariirie. Na sanitizer turahota guthondekera itu iria turathondekire 1,000 lita 1,000 mwetu na lita 1,000 tuguthondeka turahota guthondeka lita 1,000 nyingi tuige thito na ici ni cia kuheana na turiheaga kundu kuria makiria turamenya ugwati ni munene muno na makiria kuria ona kungikwata no nginya andu marioneka na koti ingi muno ni kuri kundu gutangithira andu hiyo tariu ja nduka imwe tondu no nginya andu marithi kugura gacukari ja cia thoko imwe tondu no nginya urithi kugira mboga ya kuruga totigio riu ningi andu matige kuria. Hindi oro yo commissioner akiheana mukana wari othe maravanga tuition ya guthomithia ciana ciri hamwe. So who are you to tell us you will have a private tuition gathering? You can tutor your child at home, in your bedroom, in your sitting room. Nobody is objecting to that. But when you gather students or children in a learning institution, you become my business and my team. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigimaguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.